Thaura magatheti Thaicio gune magatigaria ndagika 24 ũmũthĩ nĩ mweri 15 mweri-inĩ wa July. Maya nĩmo megatheti-inĩ. Ino gatheti ya Taifa Leo. Gatheti ino yaragia na gĩthweri bũrũri-inĩ ũyũ nekandĩkwo rais ateue watu waadilifu katika serikali yake mpya. Wetangula naye ajiondoe kwa kuongoza bunge vibaya. Rais William Ruto ateue mainspector generali anayeheshimu haki za wananchi. Tutakomesha ufisadi kwa kutenda haki mbele ya watoto kwa kila jambo. Naam, ukabila umalizwe kabisa Kenya tena kwa upesi. Asimulia jinsi Mhubiri Mackenzie alichukua mifugo wake. Wabunge wakashifu maseneta kwa njama za kuondoa CDF. Vijana waliokuwa waraibu wa madawa ya kulevya sasa walilia ajira Lamu. Mshtakiwa wa unajisi kutumikia miaka 15 gerezani Mombasa. Ukosefu wa stima miezi mitatu sasa waumiza wakaaji wa Kanyagwal, Kisumu. Mshukiwa sugu wa mauaji anyakwa na polisi katika jiji la Nairobi. MCAs wataka wazee wasuruhishe uhasama kati ya governor na Boni Alwale. Afadhali William Ruto kuliko Gachagua. Oburu Odinga aambia Gen Z. Chebochok apuuza wakosoaji asema yeye ni mweupe kama pamba. KWS yakamata wawindaji haramu 11 Kajiado. Polisi wote Kware, Nairobi wahamishwa ili kupisha uchunguzi wa mauaji. Nimejifunza jambo kutokana na Gen Z, William Ruto kusema kanisani. Mwanaume akiri kuua baba yake na kumzika Laikipia. Wanataaluma wakosoa serikali kuhusu usemi wa Kiswahili. Uhorore heto wari gatheti ino kandika Azimio wakutana tena kujadili mazungumzo. Nohorosio niguo kinyitithanĩtio no uhoro ya Oburu Odinga akiarĩtie na biceno wari gekirwo bica Oburu Odinga, President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua nekandĩkwo afadhali Ruto. Suluhu, kaka yake Raila Odinga wahimiza vijana wajisajili kwa wingi kupiga kura katika uchaguzi wa 2027 ili wamng'oe Ruto na serikali yake. Japo wote ni viongozi wabaya, Gachagua ni mbaya zaidi. Alishatangaza kuwa nchi inafaa kuongozwa kwa kutegemea mchango wa kura za kila jamii katika uchaguzi mkuu uliopita. Hata watu wakimlaumu rais Ruto, Gachagua ndiye amesababisha uteuzi uendee jamii mbili. Oburu Odinga anukuliwa. Oburu asema rais aking'olewa ama Gachagua atachukua madaraka au jeshi. Aeleza hiyo ni hatari zaidi. Haya, maria me gatheti-inĩ iria ndĩna gatheti ithatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩrora maria mahetwo rĩtũkathathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ gatheti-inĩ rarĩ ũhoro wa police theories on city candidates. Gatheti-inĩ rarĩ ũhoro wa ng'ano ndaya, ng'ano ihana cia mũrimũ iria borithi maraheana, nĩ ng'ano iria borithi marathiĩ na mbere na kũheana ciĩgiĩ mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũrutwo kĩara-inĩ. Ĩno nĩ mĩĩrĩ ĩrĩa ĩroneka nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka oro muthenya. Ng'ano ici nĩ itũmĩte maũndũ maya magĩe kĩriga, tondũ borithi mena thiori kana ng'ano iria maraheana maroiga no gũkorwo mĩĩrĩ ĩno ĩtetwo nĩ ndagĩtarĩ mũgũrũki kana ndagĩtarĩ mũregenyũku. Magacoka makoiga no gũkorwo nĩ mĩĩrĩ ĩtetwo nĩ andũ arĩa makoragwo mena magongona marĩa metagwo ma occultism kana maũndũ marĩa mahanaine na ũhoi ũtarĩ wa Ngai wega. Magacoka rĩu ningĩ magacoka makoiga no gũkorwo kwĩna serial killer kana mũndũ wa ũragani wa kĩmumu, tondũ maya nĩ maũndũ maroneka kama angĩkorwo me ũguo, tondũ mĩĩrĩ ĩrĩa ĩcokete kũrogotwo nĩ mĩĩrĩ ya atumia. Ririkana arĩa othe makoretwo makĩoneka moragĩtwo na magekĩrwo ngũnia nĩ atumia ethĩ gatagatĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 30. No rĩu ona magĩthiaga na mbere na kũheana ng'ano icio, morio nĩ mĩĩrĩ igana ĩrogotetwo na mbere maraheana ĩkaga kũringana. Mũndũ ũmwe ũraingĩrĩte kũruta mĩĩrĩ ĩno tondũ yonirwo nĩ mũingĩ aroiga we atarire mĩĩrĩ ĩtanyihĩire 13. Borithi makoiga ti mĩĩrĩ ĩkĩrĩte 10. Andũ amwe nĩ maroiga nĩ mĩĩrĩ makĩria ma 15. Maũndũ macio mothe nĩmo maratarĩrio nĩ gatheti-inĩ ya Daily Nation. Nĩ kĩũndũ kĩa guoya na kĩũndũ kĩmagigi
na kiundu kibati gukorwo gigithuthuria wega nigetha kumenyekane wega ndeto ici ciumanite na ha. Ngatheti ya The Standard rugano rwa page 1 ngatheti ino ena mbica ya President William Ruto na magacagura mbica ironania kari President kari mundu withikire hanini igacoka ngatheti ino irandika in the eye of the storm ati giki ni kiumia gikorwo gikirito muno kuri President William Ruto ni kiumia kiria kireragwo ati ni gukorwo na miario minene ya kibururi no riu ona gukiragwo kwina miario mathuguta ma muingi ni maroneka ni mathiete na mbere na kuingiha na mathuguta ma muingi maingihite ni undu wa miri ino iracoka kurutwo kuria kwara-ini ikiritwo makonia mumone witagwo wa Gen Z ni undu wa maundu maya marathie na mbere na kuhiriria gogo bururi-ini maroiga muthenya wa rucio no magacoka mirurungano-ini no na kiuria kinene ni kana miario ni ereragwo ya thiku ithathatu ni gukorwo ikiambiririo maundu mothe ni maronania giki ti kiumia kihuthu kuri President William Ruto ririkana ndari na nduri ya ministers ni abati gukorwo akioya ikinya ria kwamura ministers agi aria megukumeteithiriria wira na kuratwika ati namba ya ministers ni kunyihio handu haria turari nao 20 na kindu makinye 15 twata gukorwo tugithie kiria gitagwo thirikari-ini ya muungano munene dalili ciothe ikonania Raila Odinga ata gukorwo na andu ake thiini wa cabinet maundu macio mothe ni maundu marataririo ni ngatheti ya The Standard ngatheti ya People Day na weka iga Raila no dialogue ati Raila ni aroiga gutigukorwo na miario na gaka ni kaundu Raila ati araritie muthenya wa ira kurigana na ngatheti ino ya People Day Raila aroiga ati ndekwenda miario na andu aria aroiga mena thakame moko-ini mao na aracoka araria na githungu aroiga the government has lost its mind ati thirikari ino ni irigitwo thirikari ino ndirimenya na maya ni maundu mathiete na mbere na kurituhia maundu kuri President William Ruto miario ino ngatheti ino aroiga niteteriirio ni ta miario ino twegikorwo ihwira fati gukorwo kiambiria muthenya wa mothe ngatheti ya People Day raiga ni ta kiundu giki gitegwikika ni ta miario ne eteriirio gutiwikaine miario ino na gutire handu hararutwo report ya kuria miario ino egwikorwo iri koguo maundu mothe makonania ni ta miario ino etegugikorwo iho ngatheti cina maundu macio na nimo mahetwo ritu na ngwambiriria na kurikiria ndeto tora irataririo ni ngatheti ya Daily Nation ngatheti rorega muthenya wa ira ni kurai na ndathukio cia micinga ona nginya tia ngathi ni racokire gwikio borithi hindi ra marang'ethanagia na andu aria marari na matuku ya thutha wa miri ngiri kurutwo kuria miri ngi ikoretwo ikionekana kuma muthenya wa gatano kiumia githiru ndeto ciena kiriga kinene tondu ona miri irutitwo kiara-ini giki gia giko kuria mwena wa Kwande ndiramenyekana wega ni miri igana riboti nathi uguo ikoneka itiraingira na borithi maroiga miri iria ikoretwo ikirutwo ati ndikirite miri 10 na andu aria makoretwo makirorera maundu maya andu amwe maroiga ati miri iri rutitwo ni andu matanyihire 15 undu uyu ni utumite muingi uge na mathuguta na guku kware borithi maratindire mbara na muingi uria uramahuraga na mahiga makinaga nyimbo cia kumenereria president na kumenereria thirikari kurathukite o nginya ndomwe makenda guthie gucina ceceni ya borithi ya Kware na maya ni maundu marekikaga o hindi na Inspector General munyitiriri wa borithi wetagwo Douglas Kanja araniriria kuinga abitha othe ya Kware Police Station ati riu ni marikitie kuhurwo transfer borithi ino ya Kware iri mita 300 kuma kiara-ini giki gukoretwo gukirogotwo miri na Kware mwena wa Embakasi South borithi maroiga ati ni marabatara kahinda ga thiku 21 nigetha makorwo magithuthuria ndeto ici wega no borithi ni maroiga ati ni maneciririria maundu matatu makoiga no gukorwo miri ino etetwo ni ndagitari muhotomu kana hihi giki ni kiundu kinaringithanio na cults kana maundu ma magongona kana hihi no gwikorwo kwina muragani mufogo uguo uria witagwo serial killer miri ino ni ironekaga ni kubutha irabuthaga no ndirabuthite undu umwe gaka ni kaundu karonanagia miri ino no gwikorwo andu aya matiuragitwo muthenya umwe kana matiuragitwo kahinda kimwe no aya othe ni andu maroneka ni moragitwo na njira imwe magateo handu hamwe na othe mekiritwo makonia ma rangi uhana tari wa green othe ni kuratwika ati ni atumia gatagati ka miaka 18 nginyagia miaka 30 na otoguo ndoiga othe maronekanite mekiritwo makonia-ini munene wa DCI witagwo Mohamed Amin aroiga uthuthuria wa ati ni uragiririo ni muingi uria ukoretwo ukimatharikira na muingi uria ukoretwo na matuku ya matarahithika na miri no ngatheti ino rega ndirira kurenikana no ni kuratwika ati ona miri imwe ni kuratwika ndikoretwo kana ndiri na ciega imwe governor wa Nyairobi Johnson Sakaja we ni aroiga ciega itanyihire 12 ni itwaritwo thiini wa moshari na borithi makambiriria kuhunga mahuri family cia andu amwe aria maratwika ni magite andu ni kuri family ikoretwo na rivoti ati andu ni magite na ngatheti ino roiga ndeto ici ciothe ni ndeto ciena kiriga riboti ingi cia atongoria mung'ethaniro iroiga ati ino ni miri andu aria moimirite mirurungano-ini iria yari guku Nyairobi ya kumenereria maundu ma finance bill maundu maya mothe magataririo ni ngatheti ino na ni maundu maroneka mena kiriga kinene ngithii na mbere na ngatheti ino ya Daily Nation
muhuraniri wa president kule America Donald Trump aratigirie gikuona nuthu iji thutha wa rithathi irathimitwe munine guka ehitukite na gutu gwake kwa urio mucemanio-ini wa muingi gaka ni kaundu gekekire muthenya wa iyo gatheti ino niga hatire itheru rirari haha na Trump aratigirie gikuoro na hanini muno gaka ni kaundu karehete ciuria ciegi utiri wake hindi no gukoretwo na campaign hiyo kule Florida wa America. Trump ni kwaria araragiria muingi kundu gwitagwo Pennsylvania hindi rithathi na cokire kurathukio neno imwe iramutigirie oro hanini korone arathogire kindu ta ijimwe tugirari horo arugano rungi o rimwe niguo kuracoka kuronekire Trump atinia miario na aroneka anyita gutu na aracoka kuoneka agikumirira ni aracokire kuhithukirwo ni arageria ihenya no agiukira ni aracokire kuonekana na thakame mwena wake wa urio wa audio. FBI kana ruhonge rwa uthuthuria rwa America rwa FBI ni marikitie kuruta ndumirino akoiga ati murathani ni mundurume wa miaka 20 etagwo Thomas Matthew Crooks na onake Crooks uyu rathathukitie mucingo uyu ni aracokire kurathwo ni arakwire ni arathirwo ni arageria metagwo Secret Service aya nio marangagira president na no marangagira president atene kuria Florida wa America. Ndumiriri makiria ni iroiga ati Crooks arari kindu mita igana rimwe ria 40 kuma haria Trump ararugamite akiariria muingi na ati arathiete yake hithania nyumba iguru na arathiete haha wega handu egukorwo aregete na akamurikithia mucinga wake Trump gutari na ihingisha anane na mucinga witagwo semi automatic muthemba wa AR-15 na mundu ungi umwe nake ni aracokire gukua na andu angiri na maracokire kurathwo na gatheti ino raiga acio angi mehatikaini nene. Trump ena miaka 78 akoretwo kana arakoretwo hindi ambiriria miario hindi ino rithathi iracokire kurathukio no Trump ona kuria ugwati ni aronanitie ucamba munene tondu ni aracokete kurugama kujite ngurire-ini ru ni ruri rwake rwa kuonania ati maundu ni mega kana kuonania ndaragwagwa na ona agitwarwo ngari-ini yake ni arageragia kwihugurira muingi kumekira hinya na kumonia no arugamite ni handite riri gatheti ino rega ni rita ria mbere o kuma mwaka wa 1981 gukorwo kwina igeria tariri ria kuraga mundu wa gikiro ta giki gia Trump wa muthia kugerio na njira teno na igeria tariri ari Ronald Reagan na president na kiri muhuraniri wa gitikio president wa tigiti wa kiama kia Republican ona Trump no wa kiama giki ataramu maraiga ati Trump ni undu wa kuonania ucamba ona hindi no kurari na ugwati munene ahota gukorwo akiambatiria ikiro ciake cia witekereku ona ataramu makoiga ati gukorwo akiigira kuria thinga-ini wa iregi Florida wa America gukorwo akioya gite giki riu kaundu gaka kahota gukorwo kena raithi na ithurano cia America ni cia November 5 o mwaka uyu turi ni hindi kampeni igikoretwo ciihiriirie gathi na mbere na gatheti ino ya Daily Nation. Jatukano thiini wa Azimio ni ithiete na mbere na kwehereria na ici ni jatukano iracoka gutuika ati ni ikwehereria na kuratuika Azimio ni metanite mucemanio oge muthenya wa umuthi nigetha makorwo makigeria kugia na murugamo wa hamwe wigi miario iria President William Ruto etanite kaundu gaka ka miario niko kamaturanitie na ni magite na ngarari nyingi muno amwe ni marenda miario aria angi matinamienda ni kwani na mucemanio oge wa Azimio muthenya wa Jumamothi wale wa Jumamothi utuku na mucemanio ucio kuratuika ona ndwacokire gutuika mucemanio wacokire gutuika ngarari theri gutire na udoro nomwe wacokire gutuika no waiguithanirio president atanete miario erera coka gutuika ati kwambiriria muthenya wa umuthi icoke thie kahinde-ini ga thiku 6 no haha niho aratuika ati ni hari uma na thirikari ererero ni thirikari ya muungano. Raila we ni akoretwo akionekana ni aranyita mbaru maundu maya ma miario na miario ni agatuika ati ni ikundi itiganite kuma ikundi cia muingi ikundi cia mumo ikundi cia kidini ni miario igwikura ikuhania andu igana rimwe ria 50 no kaundu gaka ni gatongitio ngarari kuma ikiro itiganite. Mucemanio ndagwete wa Azimio uyu wari wa muthenya wa iyo utuku wari mucii kwa Oparanya kuria mwena wa Butere Kakamega na hamwe na aria mari mucemanio ucio kuratuika Kalonzo Musyoka ni ariho Eugene Wamalwa Jeremiah Kioni na atongoria a ikiro ingi na gutiri undu wetikanirio nikio macokete gwitana mucemanio oroge muthenya wa umuthi. Gatheti ino raiga ona magovernors na senators na MPs aria makuruhaire na muungano wa Azimio no mari mucemanio ucio na ni kuratuika mucemanio ucio wathietwo thutha wa mathiko ma muru wa nyina na Oparanya na nokio hihi mucemanio tungikiuga wari gwake mucii. Wamalwa we ni aretekira ni kwena mucemanio toyo na aroiga ati andu aingi mari mucemanio ucio matirenda kuigua horo wa miario ino president etanite koguo matirenda kuigua ati no mathie miario na thirikari. Wamalwa ni aroiga ati ni macemanitie na muingi na hindi ira marathiete kuria mwena wa Kwale kuria gukoretwo gukirogotwo miri ati muingi ni uramerite gutiri miario marenda na ati ona kaundu karia marenda ni bunge ifunjwo ona amwe makoiga president okiririe giti tondu matire na mwihoko na thirikari yake. Wamalwa
agakiuga gutiri undu orono mwe ungithambia thirikari ya President William Ruto ati thirikari ino ni menetwo na ikaregwo ni andu tondu muingi uregete thirikari ino biu uguo ti thirikari ingiuka guthambio na maundu ma miario no na Azimio igitunganaga ringi muthenya wa umuthi we Raila kuratuika ni arikitie gwitikira maundu ma miario ona ni macemanitie na kamiti nene ya ODM ni kurikanaga kana kaundu gekekire kamiti nene ya ODM ni yacemanirie na kamiti ino ni etikirire maundu maya ma miario ona ni kuratuika ati ODM muthenya wa rucio ati ni etete abunge ayo aria meritwo matikanatere metitwo mucemanio makiragwo ni mucemanio wa bata dalili ciothe hana ironania ODM yahota gukorwo igitiganiria ciama iria ingi angikorwo ciama iria ingi kana ingikorwo ciama iria ingi itigwitikira miario maundu mothe maronania kai ODM yorahimbirie maundu maya ma miario na thirikari we aroiga miario ino Raila aroiga miario ino ni kanya kega ka Kenya gukorwo makiaria na Raila akoiga ati matirathie miario ni gukorwo makihoya mawira no maundu maroneka me tofauti na oho ni kurerwo ati ODM igathie miario ino ya thirikari ina maundu maria ikenda president akorwo akihingia wa mbere ni kuratuika ODM agithie miario ni makenda president akorwo akioya ikinya ria kubuta wira munene wa borithi guku Nairobi witagwo Adamson Bugei ona gutuika borithi kuratuika ati matinaria wega uhoro wa ikuo cia andu aria marutitwo kuria mwena wa Kware dalili iria ciho ni ati andu aya ni andu aria mari mirurungano-ini ya kuregana na finance bill guku Nairobi na Raila Odinga aroiga ati andu mararutwo ngunia-ini ni ciana iria ciari mirurungano-ini na koiga Japhet Koome mena minister urari wa interior Kithure Kindiki ati matibati gukirirwo ro uguo ni mabati gukorwo magithitangwo na koiga maya ni maundu ona mangirema guku bururi-ini mabati gukorwo magitamburukio nginya igoti-ini ria kuria Hague ODM no irenda ati borithi aria marathite arurungani oro uguo hatari na gitumi makorwo makioyorwo makinya maihera na ODM koiga ati andu matanyihire 200 nio moragitwo ni borithi o kuma hindira kwari na mirurungano ya mwaka muhituku no muno ODM kuratuika ni renda bunge fujo tondu wa Kenya ati ni monanitie matire na mwihoko na thirikari ya President William Ruto Domain roiga ati Raila muthenya wa Jumamothi muthenya ucio arikia mucemanio na atongoria Azimio we ndainukire araire mucie kwa Oparanya na kuratuika ati atigwo wika ni aracokire kugia na micemanio ngina MCAs akure mwena wa Kakamega na ni kuratuika hindi ara na mucemanio na MCAs a Kakamega ni aramaiguithagia metikire miario na thirikari aroimete kwa Oparanya muthenya wa ira kiroko okite guku Nairobi no thutha wa Raila kuma kwa Oparanya we Oparanya mena women rep wa Kakamega ni marathiete kanitha-ini wa Pentecost kundu gwetagwo Ekumira na guku Oparanya ni arathiete gutumira gutwara ndumiriri ya kuga miario na thirikari ni kiundu kiega women rep nake ni aracokire kuhithurania ndeto makiria aroiga ati kana arera muingi miario ni guka na uguni tondu ni guguthondekwo thirikari ya mungano na aroiga ati riu atongoria a mung'ethaniro marorete gukorwo makingira thirikari ni guo gaka ni kaundu karia mararitie tondu Oparanya rucini ruru ngiathiete kanitha-ini gutwara maundu megi thirikari ya mungano makiugaga thirikari ya mungano ni njega tondu andu a mung'ethaniro ni megwikorwo makiona kanya ga kuingira thirikari-ini haha gakioneka Raila ni undu wa kwirerwo ati ni kuingira thirikari-ini ni tatuite mikwa na mucemanio wa muthenya wa umuthi ti wa kana ni guthie miario-ini na thirikari mucemanio wa umuthi ni uroneka kari wa Raila kugeria kuiguithia aru nake thiini wa Azimio ona makorwo makinyita maundu maya ma miario na thirikari baru tayari ndeto nĩ ciumbũkĩte cia Raila gũkorwo marĩ na mũcemanio na President William Ruto na kũratuĩka atĩ andũ atatũ a kĩama kĩa ODM nĩ merĩtwo ũrĩa megũkorwo makĩheo itĩ cia cabinet erĩ nĩ abithaa nene a kĩama gũgecirĩrio hihi no anga Oparanya mena Joho na MP ũmwe wĩ gĩtĩ-inĩ kũratuĩka ona angĩhota gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ndundu ya ministers o ta ũrĩa aneka kabere Raila arorete gũtiga aru nake matawa-inĩ ahota gũkorwo akĩmatiganĩria aingĩre thirikari-inĩ dalili ciothe kũringana na ngathĩti ĩno nĩguo ironania ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Nation na tugitithia hanini ndira gukumenyithia Jiko Okoa ino nirio menyerete miaka maingi irio koretwo kihuthira ni rebranded na riwiretwo Ikoa Cha rungu rwa kambuni itagwo Ban Ikoa Cha ni Jiko iria huthagira makara ni Jiko ya kiriu irutaga wira wega ikaruga na ihenya na ni gukoragwo igigutwara kaundu-ini ga guthikera makara maku tondu ihuthagira o makara manini ni nguka nigetha ngutaririe ndeto icio na ngithie na mbere na maundu ta uria marataririo ni ngathĩti ya The Nation mũrũ wa nyina na Raila Odinga Oburu Odinga rĩu nake nĩ aroneka nĩ aratetera President William Ruto na koiga atĩ Ruto one mũru ndangĩthũka ta Deputy President Rigathi wa Gachagua Oburu Odinga koiga kaba Ruto maita ngiri gũkĩra Gachagua na koiga atĩ President atige gũtindĩkwo atĩ ũrĩa akoretwo agĩtindĩkwo okĩrĩrie gĩtĩ tondu angĩehere na ũrĩa ũngĩkorwo agĩikarĩra gĩtĩ nĩ Gachagua Oburu akoiga William Ruto ti mwega tondu ndathikĩrĩirie mateta ma mũingĩ no ningĩ atĩ ona angĩthũka atĩa akoiga nĩ kaba William Ruto gũkĩra Gachagua
na koiga ati Gachagua no waikia bururi ugwati-ini koguo kabaru twathi na mbere guikarira giti mahitia ma Gachagua kuringana na Oburu ni mariku ariga ati Gachagua mahitia maingi tondu ndomwe ekite ni hindi ria moete thirikari no igite ati thirikari ni kaundu karia mena shares kana hindi ria agwetaga ati thirikari ni ta kaundu ga shareholding riu Oburu ariga ati mirurungano ria koretwo gitabanio ni mumo wa Gen Z mbere yari ya kuregana na magoti maya magathikagwo meru no riu maundu ni macenjetie na uria racia mune President William Ruto no aratire kwaroretio nanja no haha ni hwarera andu mehuge tondu kweheria William Ruto ni kuga Gachagua oe giti na kuiga Gachagua kuoya giti ni ugwati Gachagua ni muru maita ngiri imwe gukira William Ruto Oburu nake akahithuria ndeto wega kuiga ateti ati kiama kia ODM otayari ni maranyita maundu ma miario baru na kuiga ati ni meguthie na mbere na kunyitirira mathugunda ma President William Ruto na ni maroiga ni mekunyita baru mibango iri nayo ya guthondeka thirikari ya muungano koguo kaundu gaka gathiga karingana na Oburu Odinga ni araria rwario ruria rurario ni Raila Odinga hihi Raila atekwaria muno maundu ma thirikari ya muungano makoneka mahota gukorwo me njira-ini maundu macio magataririo ni ngatheti ya Daily Nation ngatheti ya The Standard Gatheti ino rega giki ni kiumia kirito muno kuri President William Ruto na onake nio eti kiumia kihuthu tondu kanitha-ini ni arerite andu mamuhoere riu arorete gukorwo agithondeka thirikari kana agithondeka ndundu njeru ya ministers maundu ni mekurituha muno tondu matuko ya mamwingi ni kuroneka ni mehiriirio ni meri ino ikoretwo ikirutwo kiara-ini kuria mukuru kwa Njenga ohirire President we aroiga kugie na miario ya kibururi no riu ona kwina nganja kana miario ino ni gwikorwo igikinyanira namba ya andu aria maroneka moragitwo na mbere no ni thiete na mbere na kuongerereka na mwingi riu ni wambitie gukunyangana no gathie na mbere na matuko ya maria makoretwo meho na mwingi nikio ona uronekanire kuhurana na borithi andu ni maroiga ati andu aya mararutwo makunia-ini aya ti andu angi ni mumo uria urakoretwo wi mirurungano-ini na aria marorotwo ni undu wa maundu maya ni ruhonge rwa borithi miri andu aria othe monekanite ni andu matakiritie miaka 30 na kuratwika maundu maya ni kuracuthio nigetha kuonekane mekurumbuyo ati ni thirikari ona gutwika we President Ruto ni erite borithi mahanyukie uthuthuria uyu na koiga ati andu aria makuruhane na maundu maya ma njuragano agiko ni maundu ma njuragano cia githirikari akoiga maundu maya ni mekurumbuyo na aria mahutanite na maundu maya ni mekwirwo makinya maria magiriire mumo wa Gen Z riu naguo koiga rucio no nginya moimire na mathie na mbere na mirurungano yao na makoiga gutire gitumi kiho kana gutiari gitumi ona kimwe kiega gia kuraga andu ethi aria moimirite barabara nigetha mugambo wao wiguo ni thirikari no handu ya guthikirio ni thirikari uria gwathire ni kuragwo moragirwo no riu maandamano ni macenjetie ti uhoro wa gukirira magoti tondu na magoti macio ni meheririo andu mararia maundu mangi na maundu macio ni hamwe na President William Ruto uria athiite na mbere na guthinikirio akiragwo okiririe giti origi urikana jiko kwa irio menyerete miaka mingi riu iretwo ikocha jiko jenga wineno ni urahonokia makara na gikiro gia 30% we President William Ruto ni akoretwo akiuga maya ti maandamano ro ogwo ni aroigaga kana kaundu gabangitwo na President akoiga maya ona ni maundu mathiete ta megukuruhana na maundu megi igeria da ugaruri wa githirikari kiumia giki hihi no kio President egukorwo akiamura ndundu yake njuru ya ministers thutha wa kubuja cabinet yake kiumia githiru na ni kuratwika ritanire ni egukunderia ndundu yake ya ministers akorwo na ministers matakirite 15 President ekure mwana wa Ndaragwa muthenya wa ira ni arahutiriire hoteku wa thirikari ya muungano no ndeto ni iroiga ati andu atano tu thiini wa cabinet yake iria arabunjite kiumia githiru ati atano no megukorwo magicokio acio angi othe mainukithio no uria gutoikaine ni kana ni megugicokio aya atano gutuikane kana megucokio o mundu ministry kana doketi iria arari kana hihi mahota gukorwo magicenjanio ndumiriri cia kwihokeka iroiga ati aria megucokio thiini wa cabinet ni hamwe na Aden Duale, Rebecca Miano, Kithure Kindiki Odoma na Soipan Tuya oho ndeto ni iroiga ati Raila ni araigira thirikari-ini na ni kuratwika Hassan Joho ni egukorwo akiheo gite gia minister mena Wycliffe Oparanya makorwo makiamburwo thiini wa ndundu ya ministers na ndeto ingi ni iroiga angiko Raila ekuheo iti 3 wa gatatu ahota gukorwo ari Junet Mohamed maundu macio mothe magagitaririo haha gatheti-ini no ya The Standard goneka mahida ni maguderera no gatheti ni gathina bende roiga mundu taroneka mibango-ini ino yothe ni Kalonzo Musyoka Kalonzo ririkana ni ari hamwe na Raila Odinga hindi iria mari nyumba-ini ya micemanio ya KICC hindi ino ni ndira mekiraga kiara watho wa IEBC no mbica ya muthia egiuka kuhurwo Kalonzo Musyoka we ni emunyite na ndacokire kuonekana ndeto ni iroiga ati President ni wacokanire na Kalonzo Musyoka nyumba-ini ya micemanio ya KICC na macokanagirio KICC tondu
KICC nionekaga iri neutral ground nikio president atendaga kumatwara thigraine wa iregi endaga kumatwara handu hangionekana he neutral nigetha ahote kumagucia mwena wake. Raila we tayari ni aroneka ni arikitie gukirania miaho, ni aroneka athengereire mwena wa president. Mundu regete maundu nginyagia ihinda riri ni Kalonzo Musyoka, na Kalonzo ona hindi ya mucemanio ucio etwo kwaria hindi ya igongona riu we ni athire gukirira thirikari. Kalonzo hindi ono igite ati bururi we thina ine ni gukorwo we president Ruto ndambite kana ni aregire kuromboya maundu maria muingi watetagio nimo, maundu ta magarama ya muturire, na ni acokire gukirira thirikari ni undu wa maundu maria monekanite ma kuhehenja na kuraga arurungani aria monekaga matena matharaita. Ko Kalonzo we ni aritie ona hindi yo ni igite ati atongoria ni mabati gukorwo makimenyerera tondu mumo wa Gen Z wahota kumaigatithia mari othe thutha-ini. Kalonzo ni acokire gwicembia na akiuga ati ndekwenda maundu ma miario, akiuga ati ndekwenda miario, ni igite riri ti ihinda ria miario ni ihinda ria cieko. Agicoka agicembia ndonekanire hindi mbica cia huranagwo. Maundu macio mothe ni maundu maratario ni ngatheti rucini ruru. Oririkana Jikokoa iria woi na noyo riu ni cenjetie ritwa ire